Reke tutirihe ndereti tu ya muthenya umuthi tukwaragiria uhoro wa pornography. Nyambiri na genere tu thini wa studio. Mundu urenda kugweta kaundu iguru ria ndereti tu. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Mbeu wa Ũũra kuma Mũrang'a na niĩ ndĩna arata na rĩngĩ nĩtwarangagio ũguo ũkaigua mũndũ arakwĩra rĩngĩ nĩ mararia na arata ake na makamũ introduce into those sites kana maũndũ macio ma pornography no kona mũndũ arakwĩra kĩ ndangĩhota gũikara atarĩ nayo njo kĩũndũ kĩu nĩ kĩamũingĩrire na akĩmenyera rĩu ũgarigwo mũndũ tocio rĩu rĩngĩ ũngĩmũteithia atĩa nĩ atigane na arata aya maramwĩra maũndũ macio no menye already maũndũ-inĩ macio into that thing kabisa yani ndangĩhota gũikara atekwĩrorera Rĩtwa rĩakwa nĩ Ngoci Mũniaru kuma Juja itũra rĩa Mũrera no ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ kĩndũ kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mbeũ njĩthĩ kana rika rĩrĩ inini gũkorwo rĩkĩona video ici cia pornography mũno nĩ ũrĩa nayo marketing yayo igũrũ rĩu ũngĩthiĩ thĩinĩ wa nyamũ ĩno ĩrokire oro rĩu TikTok nĩ ũrakora onokorwo ti ĩrĩa extreme nĩ ũrakora video iria cirekwo mũno nĩ suggestively na mbeũ ĩno njĩthĩ ĩroka openly kuga I do this and this koguo niĩ ngoragwo ndĩ thĩinĩ wa gwĩka maũndũ maya marketing yao nĩ ĩtũmĩte andũ aingĩ makona ona ti njũru mũno na makagucĩrĩrio nĩ kuona kana ningĩ nginya gwĩka maũndũ macio. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Francis Mwangi kuma Maunaroko Njoro na maũndũ maya ma pornography ngwĩciria nginya aini ũguo mwaugua nĩ macangagĩra maũndũ maya tondũ kwĩ aini angĩ mainaga kinya nyĩmbo ingĩ kinya ũtangĩenda kũigua na ningĩ kĩrĩa gĩtũmaga ningĩ kinya mbeũ njĩthĩ mone nyamũ ici nĩtũronete ta mũthenya ũngĩ video ciratrendaga ya mũthuri wa kũrĩa Equatorial Guinea na kĩndũ na rĩu nĩ ũronaga maybe waingĩra ta social media ta Facebook ũgakora andũ mauga umeona hiyo video ya huyu jamaa mwenye ametrend hivyo rĩu ũgakora mũndũ nĩ arenda kenyone mũndũ ũyũ niki aratrend nakio na we ingĩra ni kuona video ĩyo ũgakora nawe nĩ wĩingĩre niri maũndũ-inĩ mau na rĩu kĩũria kĩrĩa ingĩũria nĩ rĩrĩ nĩ atĩa kũngĩkwo kinya nyĩmbo ta icio cirauma ona ciuma na citigakinyagĩre mũingĩ cikabanwo hau video ta icio citigakinyagĩre mũingĩ cikaninwo hau hĩtũkia kamero. Rĩtwa rĩakwa nĩ George Gwandarũ kuma Kĩnangobu mwena wa Ngemi na pornography nĩ ũndũ wa hũra thoni ũndũ nginya aciari matiatwĩrire ũhoro wacio ta niĩ pornography ndaiguire na mũrata niĩ mũciari ndokire akĩnjĩra nĩ kũrĩ kĩndũ ta gĩkĩ ona ni ndingĩimagine mami akĩnjĩra kana baba nĩ kũrĩ kĩndũ ta pornography ndio ũrĩa ingĩ-react ona ndio ũrĩa ingĩmwĩra ona ũrĩa ingĩcokia na rĩu nona pornography wĩkũmĩamũkĩra nawe rĩ ũkambia mũrata agakwĩra ti njũru ũgathiĩ na mbere nayo ona rĩu arabu ndũĩ harĩa ũngĩthiĩ kwĩra mũndũ yes no atuĩka addicted na pornography ndũĩ ũgũthiĩ kwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ndĩ addicted to pornography ndeithĩrĩria na wamwĩra nĩ ũrarigwo hihi rĩ akũngua atĩa. Thank you muno. Newton Mburu nigetha tutirihe ndereti ya muthenya umuthi arĩrĩria ũhoro wa sex education nigetha tuhutie aciari ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya hihi gwetha solution ya ũthara ciana citũ kuma ũhoro wa kuona pornography. Aciari nĩ mahumbĩrire maũndũ mũno atĩ ndingĩra mwana wakwa kaũndũ tondũ nĩ ngũmũconokera gwĩka atĩa kũmwĩra no we waconokera kũmwĩra dunia ĩrĩa twĩ nayo ndĩgũconokera gwĩka atĩa kũmwĩra na hau nĩho tugaga atĩrĩrĩ na Gĩthweri asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu tota rĩrĩa for example mwana ararũmĩrĩra maũndũ pornographic sites mũndũ arateithia nĩ andũ arĩa marendia internet ona arĩa marendia those porns acio nĩo marateithĩka na matirĩ na tha na mwana ũcio they do not care na koguo nĩkĩo twagĩrĩirwo kwaria ũhoro wa pornography kana ũhoro wa sex education gũtara ciana itarĩrwo kanitha-inĩ itarĩrwo macukuru-inĩ nĩ arimũ ona itarĩrwo mĩciĩ
nĩ aciari na icoke ona atarani nao makagĩa na kamweke ga kwaria ũhoro wa kwaria ciana toguo rĩu ũmũthĩ tũraria cararũkũ ũhoro wa sex education na njoke njuge atĩrĩrĩ nĩ wega still mũndũ agĩkorwo addicted tondũ wa kĩũria kĩu kĩorio nĩ wega gũthiĩ kwĩ mũtarani nĩgetha mũndũ ũcio ateithie gwĩka atĩa to fight addiction nĩgetha onio mogwati gũti ũndũ ona ũmwe ũngĩhota gũtiga ũtonete ũgwati wake wondu ũcio nĩgetha ũteithio nĩ mũndũ ũrataũkĩrwo na maũndũ macio ina bigger way nĩgetha ũgĩe na gĩtũmi gĩa gũtigana kana kũreverse ũhoro ũcio ũkoretwo rĩngĩ ũkĩrũmĩrĩra wa addiction ya pornography. Thengio mũno Wangeshi ũkĩheana woni waku wa mũthia rĩ twarĩrie ũhoro wa ũcio wa gweta ũhoro wa mbeca tondũ nĩguo ta rĩu ũguo ũcio the highest paid tiktoker one of the highest paid tiktoker ũguo ngũgwetete nĩ tondũ nĩ engageaga na maũndũ mau. Ndigwĩciria kũrĩ hĩndĩ kũrĩ kwagĩa mawĩra ma andũ othe koguo yo ti excuse mũndũ ũrĩa ũrendia watermelon barabara no ainukagia kĩndũ koguo nĩ waganu nĩ kwĩciria mwĩrĩ waku rĩrĩ ona koinange street ndũĩ gĩtũraga andũ nĩgetha ũgĩthũkũme but nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ what is the effect mbeca icio ũrathũkũma akorwo nĩ mwana ũrathiĩ gũthũkũmĩra rĩ nĩ ũreciria hihi mbeca icio no icoke imũrehere thĩna ona no ũmũgirie ũngĩmũkora magĩka maũndũ macio mwana ũcio ũrathiĩ gwethera rĩ ũngĩmwĩra what moral authority do you have ya gũkania mwana so nĩ wega kwĩyũragia ciũria icio ona kwaga mbeca you need your moral integrity koguo rĩ ti atĩ kĩũndũ gĩoka ũkabuatana nakĩo nĩgetha wone mbeca no wega gwetha mbeca in the right way harĩ mwanake harĩa wauga atĩrĩrĩ atĩ aciari ake matiamwĩrire nĩ ũĩ mũndũ aheanaga kĩrĩa arĩ nakĩo mũciari ũcio rĩ no ũkona ndarĩ tuĩka exposed to pornography rĩu akũikaria rĩambĩrĩria agũkwĩra atĩa tondũ ndo nĩ ndaririkana magazine yo Njeri yetagwo Playboy na ndiĩ kũrĩa yendagio tondũ ndũngĩamĩonirio ũguo yahithanagio kũhithanio ĩyo nĩyo yarĩ pornography ya hĩndĩ ĩyo no ũmũthĩ nĩ ndauga atĩrĩrĩ nyamũ ici irĩ moko-inĩ maitũ nĩwe ũgwĩ control kũrĩ kĩndũ twĩtaga self regulation na ũguo mũrauga atĩ anga nĩ mũrata ũtigana na arata ona watigana na arata ũgũkora na ona ũngĩ koguo agwĩ self regulate we mwene ũmenye ndũkwenda gũconsume kĩndũ gĩkĩ ĩgũkorwo ĩgĩthuya kũrĩ mũndũ wagweta ũhoro wa rwĩmbo atĩ nyĩmbo andũ maina tũkamĩkio itinakinyĩra mũingĩ korwo itigũragwo nĩ mũingĩ itingĩka atĩa but you can make a choice ugenie takatakata no ndigathikĩre na ndikona Thengio mũno Catherine Wangeshi Newton Mburu na genire tumana ũthini wa studio ngwĩhoka nĩ harĩ kaũndũ weruta igũrũ rĩa pornography na tũtigũtigĩra haha tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria tabarĩra